Kũringana na aikari a Kĩamiramba, rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatu makorete maabitha aya meharĩrĩirie na matharaita ma mbara thoko-inĩ ya mahiũ kũrĩa maingatithirie arĩithia a kuma bũrũri wa Somalia. Kumana na wagagu ũyũ, thukuru wa mũthingi wa Nkirũ-inĩ nĩ ũrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya gĩthomo gwa kahinda gatoĩkaine, kuona arutwo matingĩthoma rĩrĩa kwĩna ngũĩ, ona gũtuĩka aikari nĩ maramenereria gĩko gĩkĩ. Na hakuna ule ubaya tumeona na Wasomali, wala Wasomali hakuona ubaya na Watharaka, lakini nashangaa leo ni kwa nini serikali imekuja kutuburuga ili imalishe ile amani yote tumeleta. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩikarania wega na arĩithia a Somalia na matirĩ marataũkĩrwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtũmĩte thirikari ĩmaingate kuma thoko-inĩ ĩno, kuona matithinanĩtie nao. Tangu jana mpaka wa saa hii sisi vyombo imefunjwa, imechomwa, tumekinyawa mbaya. Hii maneno serikali ajibu saa hii. Matiang'i, wewe mwenyewe tunakuuliza baba yetu, hii kazi ndio unatufanyia wenyeji wa Kĩamiramba kweli? Tuko na vijana shuleni. Saa hii tumefunga shule ya Nkironi kwa sababu ya hali ya usalama. Atongoria matiganĩte nĩ moretio maingĩrĩre ndeto ĩno na gũtuithania cira ũyũ na kĩhoto, maũndũ matarĩ marathũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.